Andũ atano nĩ matharĩkĩirwo na kũragwo nĩ aici a mahiũ itũũra-inĩ rĩa Raminyeusi, Pokot ya gatagatĩ, kũrĩa mũndũ ũmwe ahotire kũhonoka na gũtigwo na nguraro njũru cia rithathi. Kũringana na aikari, ngero ici itabanirio mathaa-inĩ ma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, ekinaĩ acio magĩcoka gwĩthara na mahiũ matanyihĩire 100. Ngero ici itabanĩtio ona thengia wa maabitha a ũgitĩri gũkorwo magĩtabania mĩriũngũ mwena ũyũ, rĩu aikari magĩtarĩria ũrĩa maraikara na wagagu wa kũhithũkĩrwo rĩngĩ. Hapa ni area ambayo tulisaliwa na hapa ni area ambayo tunaishi. So watu 5 tumepoteza jana na 2 wako msituni, hatujui mahali yuko, na mbuzi karibu 100 imechukuliwa. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamishna kaunti-inĩ ĩno, ũrĩa wĩranĩire atĩ ũgitĩri nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩrithio makĩria. Na walikuwa wamelala. So hawa wakora walifika na wakaanza kuua wanaume 3 na wamama 2. Ona kũrĩ ũguo, mũingĩ nĩ wĩkĩtie rĩtana kũrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki, makĩmũria gwĩka mĩtũkĩ harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa kũigana nĩguo mũingĩ ũyũ ũhote gũikara ũrĩ na thayũ. Usiku saa 8 ya usiku tulikuwa nakakuja kuua watu 5 na wengine wako msituni. Hiyo shida tuko na hiyo. Hamwe noguo, thirikari kaunti-inĩ ĩno nĩ ĩranĩire mĩhang'o ya gwaka ceceni ya borithi hakuhĩ na mũingĩ, kũrĩa maugĩte nĩ tanyĩtwo kwambĩrĩria ihinda-inĩ o rĩothe nĩguo kũhukia tharĩkĩra ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.